Ndetagwo Maina Kihugo Mucera wa mbare ya Mutahi kuma kuria kaunti ya Itaanga Murang'a tucemanie na nigetha tukiaranirie twoke bururi twi hamwe ngwiraga micii uraga o riria ngoci igirirwo makumbe iguru reke tumira aria nigetha uiguike umenyeke murugamo waku ni uriku ndukahane mayuri andua ikana njagatha nduri ruwaini na nduri nyamaini gutiri kindu kiuru ta mundu ucio ti muhio na ti muhoro riu ucio angitwirwo mwena uriku uguo niguo turaniria nigetha nawe neana murugamo waku na uria bururi ona ugithie na mbere no wega ugitwira muthe tukwaria na hesimu waku makuria thini wa county Totoni nginya kaunti itiganite ikihutio maybe nigutaukwa andu matarataukwo wega ni kiria kirathie na mbere kana ni mathuguta maingihite muno kana ni atongoria nao magithirikiria muingi muno andu mona mutongoria wothe makona ona kiri githi to mutongoria tari angi kana hihi niki kiraria kiria kingi nao memwe no riku president gukorwo akiuga aca ndikumikira thairi naguo ndu ucio ri ni ndumiriri riku iratumwo kuri atongoria aria angi tugithi na mbere no wega nguririkanie na mbeca thendi na no wega nyambe ngunengere kuhitukira *317# ni ciringi gatakate ka 70 nginya ciringi 1000 wekira icio no korwo kihotanira nginya 500 gatakate ka ciringi 70 nginya 1000 nawe korwo na kanya ga kwihotanira kimajika kia besha nginya 500 kinya 500 5 okay mbere atonete muhotani no wega kuririkania aya haha kenya benegera ne besha kwitukira 317# toiwe uyu ni box iriko acagura na ahotana cigana no watwambiriria muthere Friday na nä kå inä turainä mweri by the way mweri wetandatu nä kå inä tugicemania hakwa inya wa nyene Jumatatu tugakorwo tukiaria uhoro wigie mweri mweru wa 7 gathano ka heho oi ndie kana heho no nä gukorwo yakiuma mihuko ndå ruga rumbana gathanda no yakuririkania arimi othe a macani na mweshimio nä njui gwake nä kå rä macani nä ekũgweta Omothe nĩrĩo kwĩna ithurano na nĩ mũnyenya wa bata kũrĩ small scale tea farmers. Mũndũ wetwo Alex Macharia ndĩritwo akandirikania atĩ ndĩmwĩrĩre andũ a kũrĩa Iria-inĩ Tea Factory atĩ ũmũthĩ nĩguo magũkorwo magĩkundĩka kana magĩkundũra nĩ tondũ nĩo marakorwo magĩthura directors na makoria atĩrĩrĩ mathure mutongoria wina kioneki mutongoria we accountable kana wina woigiririki mundu ngiuria kioria acokie na wina integrity na mukorio mucagure mutongoria ukuona kavere. Tea is a key industry in Kenya and many Kenyan drive their livelihood from it. Ado ingimona go fosho wa kuma machani kana sai na for that reason no nginya gukorwo kwina upright and passionate leaders as we vote let maintain peace. IBC no erarora ndeto ino yothe uyu ni Alex Macharia ni murata wakwa ugwetwo Alex Macharia nderito akirikania arimi ya macani magie na uigiriki ndimwirire mutiga inyu arimi majenzi matigoka ati ire-ini cia macani ati ta majenzi thaisi wiohe kana wiohore. Okay, rekenya menegera na besa kutukira *317# mirongo nä gatagatĩ ka 70 nginya 1000 box nä ĩmwe gatagatĩ ga 5 no ihotanire nginya 500. Mchidi anaitwa nani? Hello. Kwerwo atia munene? Rĩu rĩ atĩ wĩtagwo atia ngwĩte? Niĩ njĩtagwo Kenneth Tirako. Wĩ mwana ũrĩkũ? Mathioya. Mathioya. Mathioya na Murang'a gwa Itonga. Aya wehotanira mbeca cigana nĩ box ĩrĩkũ wacagura? Niĩ kwa ndokire kũhihinya harĩa *316#. 317#. Oya. Acagura box namba 5. Tekĩra igana rĩa thate riuma M-Pesa. Okay. Ndakwenda mũkĩra igana rĩa 45. Ngirigana rĩa 45. Icio nĩcio ndona M-Pesa. We ndũkĩrĩ mbere ta mondo ya shati? Ndakwĩra ũmũthĩ ndĩ mbere tondũ maũndũ marugamĩte kagũkũ. Ũmũthĩ no gĩgĩthi kĩrĩa-inĩ ũkirie andũ othe? Rĩu atũ matiraumĩra nĩ kũũru.
Mũndũ arenda gũikara na kareke mũhuko ahorerete ũguo ta gũtarĩ ũndũ kwahanĩka. Ũgakirora ũguo? Ũkiro ũguo njĩke tũmaũndũ twakwa kahora. Ma. Aya, ndũgĩtũgeithĩrĩrie kũrĩ andũ a Mathioya. Nĩ tũmwĩroragĩra mũno, nĩ makũgeithĩka mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ kũigua tũtirĩ ageni mwena ũcio. God bless you so much. Amen. Thank you. From Mathioya, gwĩ mũndũ gwĩtwo Kennedy, tũcoke gũkũ Nairobi. Gũkũ twakinya tũcemanie na mũhecimiwa Edwin Wairagũ, nĩ wa kũrĩa Mathioya. Na twĩna mũhecimiwa Maina Mũtiga kuma kũrĩa Nkai Mũrũnya. Ngai Mũrũnya. Rĩu hau nĩho igwatwo nginya tũkwambia kwaria nginya kĩmatha tũkoragana Elo Soba. Karibuni sana. Okay, nĩ wega Chamu, nĩwe director witũ, Chamu nĩ twakũgeithia. Director nĩ mwanake wa kũrĩa mwena wa Barisho. Wĩtagwo Chamu, nĩwe director. Na nĩwe wĩraga andũ othe rĩu kũrĩa, rĩu nĩwe waragia kũrĩa. Rĩu nĩ twĩtigagĩra hagĩa kaũndũ ka baca tũkorie kaĩ twauga ũru. Koguo na njĩra maũndũ nĩ mega gũtirĩ handũ tũhĩtĩtie. Okay, Mwesh, ndĩrenda kũma kũnengereria mworo nĩgetha ũkĩgeithie mwĩrori na tũkĩmenye kũrĩa Gĩtugĩ kũhana atĩa. Okay, thank you Bwana Maina. Nĩ wega nĩ tondũ nginya tũwete kahinda kangĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgacoke ngatho kũrĩ Ngai. Na njoke ngeithie andũ othe a kũrĩa gwitũ Gĩtugĩ, Mũrang'a, kũrĩa Mathioya. Naiguo naigua njamba ĩmwe yaku gwitũ Mathioya nĩ ko marĩa arathime. Tondũ MCA waku kwao ene ĩmwe yao ya Gĩtugĩ haha. Na no waigua ningĩ ona njamba ya mbere gũkĩria indo no ya gwitũ Mathioya. Kabisa. Kũu nĩ kwa Ngai. Ngeithie andũ othe a kũrĩa Gĩtugĩ na ndĩmere maũndũ matũbangĩte no ngĩatuĩke. Na njoke ndĩmaririkanie atĩ mũthenya wa Juma nĩguo ngabana wa kũrugũria maũndũ matũkwo tũgĩka kũu ũguo na tharĩ nĩagacirugũria cigana ũna. Na nĩagacoka ningĩ agĩũke hau kĩharo nĩgetha inwe mũkulima nĩgetha andũ makĩrie ũhoro wa mbembe na makaheo kamũtu magagĩũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩona kĩrathimo kĩa Ngai. Ndoke njũre andũ othe a ICK Gĩtugĩ ICK St Max tũgacemania mũthenya wa Sunday tondũ nĩ kũngana nene mũno ikaro kĩu nĩ mũtungatĩri witũ tungatĩri Karũ na athuri a othe a kanitha tumenye twĩ hamwe na Ngai witũ atũrathime ithuothe. Asante. Thank you. Noga Mheshimiwa Maina kwĩrwo atĩa kũrĩa Nkai Mũrũnya? Witũ Ngai Mũrũnya nĩ kwega thĩinĩ wa Ngatarongai division kũndũ kũu nĩ kwega tiga ira kũraya na inegene na haro ĩtahana haro. Tuge youth ĩno itũ ĩtwo Gen Z ira nĩ aruta wĩra ũtarĩ mũnini wa kũrũa na thigari gwĩka atĩa. Wĩra ũcio mararutire ndingiuga nĩ mũũru no ti wĩra mwega tondũ aingĩ nĩ maromĩrire, aingĩ nĩ kũrĩ mwana arahũrirwo rithathi mũgwanja wa mĩaka 12 na kwĩna uwezekano kwĩna andũ mekwoja kuma ndagĩka ĩyo. Rĩu ici 12 arahũrwo ciake? Nĩ ndagĩkuire. 12 rĩ? Mũndũ ũmwe? Mwana ti mũndũ, mwana. Rĩu ũkona Bishop Bishanjaga. Nĩ arakuire Bishop Bishanjaga. Kuma hau nĩ kũrahũranirwo mũno. Okay, Gen Z ĩno nĩ ĩrarutire ningĩ ingiuga hena kaũca karokĩte kega mbere tondũ hena anake maraita mũgwanja maragĩkũia handũ marautirwo nguo othe manjia kũhũrwo nĩ Gen Z ĩno nĩ Gen Z ĩyo matwĩtwo borithi na marautirwo nguo ciothe iracinwo na marahũrwo mũno nĩ kũiya maratwara borithi no thutha gũkinya thaa 10 ũguo rĩu ningĩ guothe kũratuĩka rĩu nĩ gwatuĩka nĩ routine rĩu kũrarĩ kũru mũno mbica ira nĩ mbica rarĩ njũru mũno no harĩa athũkire mone atĩ kũrĩa mekwoja kũrĩ ciana cikwoja kũrĩ mwana egũtũra thuaga kũrĩ mwana egũtũra rumũkagwo kũrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ ũkĩigua nĩ andũ 200,000 na ĩgũcoka gwĩkwo harambi kũrĩ mũndũ ũgũthikwo ndakonekana rĩngĩ ũyũ ti Bishanjaga rĩu rĩrĩa ingĩho nĩ atĩrĩrĩ wa mbere njuge Gen Z wĩra ũcio rauta rĩ nĩ kĩrĩro kĩao na nĩ right yao. In fact, nikiro kwa right yao. Todo urakora ciana ici nyingi ni graduates. Urakora over 4 million in the whole country. They graduate and jobless. Over 3 million ni diploma holders and they are jobless. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũkwa tũyũrie ta leaders, especially national leaders, meuria atĩrĩrĩ where are we heading? Todo aikoshe ni ciothe no ithomete itire wĩra rĩ. Tukarĩkĩrĩria hamwe ico-inĩ. Haya, urakora mũndũ ũcio mũthomu nyũmba aratira nyũmba
auma nyumba athi tauna athi hau duka-inĩ agacoka akithi duka-inĩ gucoka ndio ndururu uria ungi nake uria arathi no amiako arona magana matano riu kona bururi hari uthiite ni tukwenda Ngai atuiguire tha yes imwe nicio iria tukwaria ni icio na no tukuhutia makiria no ni ngwendaga tuingirie horo wigi ithurano cia macani cia ma directors ni tondu na wega ni ngwendaga kuririkania muingi kuma tondu IBC nio maranya vara ithurano ici ni ati ni marutite kimenyithia gia kuga ati ithurano ni gukorwo igicererwo nginya thaa 5 na hau kabere tugukio ni themwe na niguo arimi makio ati themwe ni maguthie guthurana no ni ati ni gukorwo igicererwo nginya thaa 5 uguo ndugakiuge ni kiiyirwo IBC nio irekereirie notithi eno ya kuga ati ni gukorwo igicererwo oro hanini na ni gukorwo gikiambiriria mathaa-ini ma thaa 5 cia rucini koguo no gicagura ukorwo gicagurana wina wigiririki ni tondu mutongoria ucio niwe ugugutheremia kana agutue mutheni gwakundu kuri macani ndeto no ngimera ati magicagurana okay thank you orege nyombe ngeirie andu othe akuria mwana wa Gitugi ya Rugongo Gatunguru na matura maria mothe marigiceirie ku kwe Wambwe kwi Kiagararo kuguo othe na kura ona mwana Gacarageini ona kura mwana wa Rwathia na mareha macani kuria gwitu Gatunguru na njoke njugi atiriri wa mbere ni ngomba kumendithia kahinda kega magicagurana na mahuthire kihoto kiria kibati kuhuthirwo na guti mutangata gutongoria handu maundu mamekiritwo ni IBC kana kamati iratabania ithurano ici maundu macio ni mekirwo nigetha thuraga kibunjo no njoke njugi atiriri kiria gitumaga wone bara ikioneka ti kindu kigirita kiwathi kuga riu ithurano cietu ni thaa imwe ithuothe turi andu tutiri araika ithue na hingo na mundu ni ari meciragia na no wiciria wega kana wiciria ki uru tondu na itio na toke njugi atiriri hingo ukwira atuia macani arimi atigithirwo ni gia thaa imwe ri ucoke ningi urike mutandao umira ni thaa 5 ri no uco tangiciria ni kuyukira iyo ndio na toke twaragia uma ako ni direct tondu tari gwitu Gatunguru kana anyandikirwo marwa ni ndu iganona tondu hotho iyo kiri department ya national government ukona ni direct ni marauga ni kwa ithito igoti-ini angĩ ni maragirio marugume angĩ ni marekwo atia no njĩre andũ othe mũndũ othe na bata kũrũma gĩthurano gĩkĩ director akoni ahĩtũkĩtie kana ni akinyite ikĩro qualifications ira batarĩkana nĩgetha mũndũ acagũrwo gĩtĩ kĩu ni wathona ni right yake arũgume gĩtĩ kĩrĩa gĩothe angĩenda iria ciothe ciandĩgĩirwo no njoke twĩre IBC ara matabani ithurano ici ekaga ikaundu karoneka kaundu kena uigĩrĩrĩki tondu higo gitangatha githurano ni thaa 2 kana thaa 1 ucoke o hau ningi ucenjuge ni thaa 5 riu ni wona andu makembia kurwira barabara-ini ati inyuĩ barotire hero gucaguragwo mambe guthoka mitambo magiwika maundu maria mangi no ni ngumera atiriri ni maitho makwa ni maroreta Gatunguru tukuni gwakwa na ni njuthiririe muno na andu bakwa marĩrie yo ona ni no ndumite andu nigetha marore nigetha andu matikahinyĩrĩrio andu a Gatunguru aria mugucagura mumenye ndi hamwe na ona kwitari hau directly meciria makwa na indo ciakwa ciothe ci hau tondu machina rijarĩtie na security agencies aiganona ndikora kuga no na ndumite hau no nigetha kwena ni ndeigua kwa andu menda kuhakana mbeca na maundu maria mangi inyu arimi a Gatunguru mucagure mundu ria murona niyo ngimuteithia na ngitetera macani manyu mathi makendio na njĩra yagĩrĩire na nigetha muonage utonga wanyu tondu muthia kurima o kiroko turi handu hau muheshimiwa Mutiga na ne tukoretwo twina thina wa andu gukorwo makiheo mbeca mahinda mari mothe tugo muheshimiwa Roiga ona kuria kwa director macani no igwa ni kuri andu marenda kuheana mbeca nigetha macaguro na ni no kumaririkania ndiramera atiriri majenzi matigoka kumatetera matongorio uru ni matwecira na matwecira na kihoto ngimera atia ni ngimera ndemerire ati mutongoria hindi ciothe ukona mutongoria utambia ni etha acagurwo no kinya bicho agacokeria na maita maingi nigetha acoki akakisha ni akunyarira na ni akuhinyiriria na ndakara maundu maku tondu akimenya haria mwico-ini akahuthira mbia undu ucio ni kinya aria othe maracagurana mako makimenya ati wacagurana uru niwe wecainira sheki ndwandä na blank check ya kuga either hinyirio kana uteterwo koguo ni wega
reke macagwe na uma na ni believe it na riri na kuhe mundu that freedom tau njuge hindi ya guthurana gwa gwitu ri ni ndari na thina hakwa tondu either ni urarugamaga governor urarugamaga mubunge urarugamaga senate urarugamaga women othe matiena ni tondu waki ni undu wa musimamo na ni mateithiririe andu acio angi muno no nie muingi arugamie nani ni undu waki tondu moy guti hindi ngithie mugaru na wendi wao tondu ke tumando tucagura tuko twi kanua ka kwaririo muingi tondu muingi ndungithi kwaririo no tuthire tugasha itura ria kwarire no nigetha kwaregana ugacoka kuria ground ukoria andu aku kurerwo no wega tuthi uguo mugacokanirira na still no wega o mutongoria wothe uri ngiuga mundu akoro ena mundu agitigira onako ni munini akamuhe advice nigetha weru hautihe gogetikira no gacoka thu no rugituika we mutongoria ndukenda kwiru ndukenda kuigwa ndukenda gwika atia we wauga ni wauga hau no thina ukagira tukuingiriro hau okira ni tondu wa utongoria na mutongoria ati athuragwo na tangithie mugaru na andu ndiamenya we muhecimiwa kana ni uramenya uria gukoretwo guikarite thiini wa ngatheti ya people mundu gwitwo Chamudio kana ni ukumenyonera ngatheti ya people na muhecimiwa ina weri ta mumenyite wone irauga uroigie faces of shame na ni atongoria acio muhecimiwa Maina Mutiga aroiga ati mathuritwo nigetha marugamirire muingi na matingethie mugaru na muingi ucio ukuga ti iguru rigie taitu yo na bica icio thank you mane maoni mandu tora meko mari maoni mako na mamundu uri ungi na mundu na right thiini wa katiba itu chapter 4 of the constitution na koragwo na fundamental rights and the right of opinion ona ikire roho ogwo kuga faces of shame eno ni opinion ya mwandiki na kiria onete no ni ndikikimito tondu ucio ni mwoni make na njoke njugi atiriri ni mane ukiandikitwo atongoria mandikitwo hau oro wa shame na opinion yako bari ndubatie kuga ni njuru opinion yaku ndibatie kuga ni njuru ni tubatie kuga na gitio na opinion cia mundu na tondu hatorete ni tondu ara marakivutire yes hau ne hotukire nikio mandikitwo faces of shame ara maravutire tondu wa ohoro wa finance bill ni no nyambe nigetha same no yokeri hari undu muningi abakuga bwana Maina thino atena guo ni umwe ni ohoro wa unemployment ohoro wa kwaga kwandikwo kwaga wira kwa mbeu nyithi na ri kora muthenya umwe ni ugakinyai katiba ikirorwo kana ni ate kugithondekwo kuria mathi kuria bunge tukiugia atiriri bururi oto mwecimu akugite ati akuga aramena madigiri milioni 4 aramena madiploma rigi ni milioni 3 na no makoma rigi ona gukira uguo no akoma rigi gukira uguo na ni tuge atiri kuigana statistics kana kudigana mathe mamako magikuri bururi wa Kenya young people makova almost 70% aria mari bururi wa Kenya no naguo ni atiriri na job market ne gwira ri ado 70% ri nik moeto kigene kigana atia thini wa wira kuhoteka ona even 1% gutikire na nikiona thina to ukioneka nie ngeciria atende cia gihoro ngona atiriri na riko mbuge no mathikiriria toro ni thike wa county tukiugia atiriri na riko no mekire sailing yaku ga atiriri mundu wothe wakinya miaka 55 ona tukirorete mundu wothe wakinya miaka 55 mundu akwa ali civil servant mundu ucio wothe akaritaya tondu riri nigetha riri nduraita tondu ni ukurite muno kana tondu wi no nigetha create ohene kasikamuka ni tuingihire muno andu atu turauga atiriri hingo ciothe ri toni thomete mwete cukuru turauga ari mwatiriri thomai mukona wira wa wabici thomai mukona wira mwega ona ninginya ciana ciakwa ndiciraga atiriri thomai mukona ki maira mega macio mothe maku no ni kono njirwa atiriri bwana Maina nigetha tuko na phases of maybe good things not shame phases good ni tugia atiriri IMP hamwe na ithwe ni tuthi turekebishe katiba eno ina way nigetha riri ona kaba ikirwo miaka 55 nigetha mundu wothe wakia miaka 50 kwa civil servant evutire aciangi nigetha andu tawata kuona kinya principal wa high school so ni ala taito ni ali muito rege muni ali taire
kamuona miaka rĩngĩ 60 something arĩ kũndũ kũu ũguo ota kuona kinya sivu rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩona kuona kũraihu ndarenda kuona no wega tondũ witũ ngenda kuga atĩrĩ na rĩkorwo wathi gũkwa mĩgũnda wathi kũrĩa kwa maĩ wathi kũrĩa kũngĩ andũ acio othe kono tũkorwo na threshold level ya mĩaka mĩnini nĩgetha rĩrĩ ndũĩ no marĩkinya na mĩaka 55 oro nao we kinya mĩaka 55 heoka pension igakuĩ na cia NSSF uheo we thi ũrithie tũbũri twaku na kĩo kĩmwana gĩaku rĩ gĩcoka harĩa ũrakĩrĩ kĩmwana gĩaku mũnja rĩu rĩ kĩmwana kĩa kũkiribirĩ kĩmwana kĩa mũga kĩa kũrĩa kũngĩrĩ kĩa mũbungoma rĩ othe nĩ moke mandĩko mawĩra marĩkũ na ithucoke na gũkũ thutha nĩ kaga nĩ gũtwara twarithia ngũgĩtwo ũgabote fine ũtũmĩte make nĩ tondũ 55 arĩa turonete twĩna mĩaka 30 rĩu nona rĩu kuwa nĩ kũrĩta tũrarita okay no tũrĩ hau na nĩ tũgũthiĩ na discussion iyo na mbere mheshimiwa Maina Mutiga ta nĩ twambe ta comment ũhoro wĩgiĩ maybe faces of shame kũringana na ũrĩa gathĩti ya People Daily ĩrari igũrũ rĩgiĩ atongoria aitũ na rĩa mũno makĩria maronekania ũkorwo me mũhari-inĩ wa mbere gũtindĩkĩrĩria finance bill ĩrĩa thutha ũcio ĩrakorirwo ĩkĩrega gwĩkĩrwo thaĩri-inĩ President William Ruto. Niĩ no njugire it is a true this is a face of shame tondũ wa rĩrĩ MP a member of parliament ni agĩrĩirwo kwa vice president kwa vice president uge kwĩna thĩna na nĩgetha thĩna ũcio wonekana nĩ ũkũmenyeka ũrĩa ũgwĩkwo no thutha wa president kuona thĩna rĩ thutha wa kũrega gũsign nĩ ũndũ wa kugĩrĩrio o ningĩ moka mwena wa president tondũ wake nĩ maoni nĩ meka ũndũ ũtagĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ gwaku ũthiĩ uga kũrugwo nyama na nĩ no weke kũrugwo nyama na nĩ enda ciringi 10 nyama nĩ kũrugwo na ciringi 10 ũguo nĩ kuonania atĩ wagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ tũtikaruge nyama ũmũthĩ tũnyue ũcũrũ nĩgetha tũhote kuona rũciũ rĩu maigua nĩ nyama moire kĩboko nyama ĩrugwo no matiramenya gũtina hoti ũcio kuma hau ũguo niĩ no njuge atĩ for sure is the face of shame tondũ nĩ mahĩnũ kwa vice president last week but one nĩ twacemanĩtie twĩ handũ haina harambi na kwa na majority wa Senator Cheruiyot na other prominent leaders kwa na senators yana na bunge 3 twacemania harambi-inĩ ĩyo nĩ ndaririe na hugida ndaririe iyo ndoririo kare kidonete tondu akidameria atiriri nyamu ino muruga finance bill ugo yokite weri ucokweri finance bill haro ire UDA ni ndeke ati othe mahura othe marota haro othe ni kuhurana kundu gatuma 2027 tugakora twithina-ini na tungia guikurukia temperature ya bururi-ini ni twotwe andu horu othe mokira makija kurira horo no Cheruiyot akiuga atiriri naguo auga nima no kinya tuikurukia temperature tondu utingithia atia utingithia uguo kiugo icio kiuga ri ndauga to ndamenya Cheruiyot ri na president nita guoko kwa muthoka na kuorio tondu temperature no ya finance bill igo no ngenda wega ri ndukehure githuri aca thie kwi mwananchi wa kawaida thie ground ino thikiririe uigura kurathi ni kumenya uria bururi uhana aikone ku andu othe mauga mbuĩ wokuga ni kwaga atia mauga mbuĩ wagunu uri bwiro uo niki aikwa mbuĩ uikona handu hena ndogo thio ciotheri ni ukona mwaki hau koguo kwina thina tondu mati advise president wega that's what I can say okay thank you turathira mbere gukiranĩria rũcinĩ rwa kĩrathimo twanegererio nĩ nyene ngwĩraga oro ũguo nĩ tondu watho ciake ti tondu ũrĩa tũkĩrĩagĩrĩru mũno makĩria tondu ũrĩa tũrakambatire ngima hwaya nĩ tondu watho cia mwathani tondu ndarĩkanĩtie na ithuĩ na ũguo rona ndũgagĩkue ngoro nĩ tondu wa maũndũ marĩa ũtegwatĩire nĩ tondu twanegererio kanya kangĩ nĩgetha tũmegwatĩre nĩ tondu ũrĩa ũtũĩ na atatuconoraga by the way no menya no Ngai utagwiconora Ngai no utagiuga kiburu ikirokite ha gikirira kirenda ndigiteithie no ru mundu ni acenjagia tuthii na mwathani nĩ twĩhokei mwathani okay ndĩra ũkũririkania ndĩna mbeca ciringi 100 no makinya 5 kũringana na kĩ na box ĩrĩa ũgũcagũra hinya *317# ikira gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagura box imwe harĩ 5 na no wihotanire nginya ciringi 500 ni *317#
ciringi 70 nginya 1000 kiria ukwenda gwikira na ucagure box imwe hari ithano ukorwo na kanya ga kwihotanira kimathika kia mbeca ta icio ciathie mathioya. Tugicokereria muheshimiwa ngukana ndetoro iyo waria horo wayo whereas ni support ritana ryaku ri ati ni twiciria ringi no twiciria to reduce ringi miaka andu guthirita no ningi umenye twatwara andu anini mucie ningi no thina kaithira andu competent magigeria gwiciria atiriri maira maya mekuo ri ni andu marugamire nigetha mathondeke matiari kuo ni guthondekwo mathondekirwo handu hakurira hetu na mairo maya manini ri matangiga na andu a milioni 7.6 ri ka tutangicio tukwandandura mieke na opportunities cia mawira nigetha tu accommodate andu aingi andu ha gutuma andu amwe muci. No njugia atiriri turarandura mieke no ya mawira naki turabatara mbeca no ucio tarauga ati ni twina magoti maingi muno magoti ni mongereirwo muno reke tuko turi very sincere na tuko let be truthful men and women of the nation. Twiciria atiriri mieke no tukwandandura ri wambere ni ngomba njuge uhoro wa president Mugathe Ruto augire atiriri uhoro wa gwaka housing uhoro wa nyumba ri nyumba ici yako ri ni tukuona endia a thimiti ni tukuona aki ni tukuona andu a plumber ni tukuona andu a masonry andu a welding andu acio thini ona makiruga kuria hingo kurakuri no ona cingi ciake cigana ona still toka tuna bena gwaka nyumba ta icio ri no na ingi no cirekirwo kimigiko mihinga ni tondu ati ni turetio ni turetio maguto ta nguga atiriri riu ni to nwaje rute mbeca nyumba ri na ndeka nyumba gikara kuru gitugiri ni nyumba Nairobi igoka gwikara ri na gitugiri ndeka nyumba ndigageka ni mundu ku no ndu ni atiriri ni ende na woni ni nyonete tondu ndikire MC wa gituge ogu hari kanyamuka ndirarengwo hau nigetha gateithie mundu ucio wi Kisumu mundu ucio wi Baringo na mundu wi kundu kuria kungi koro ndu ucio no wikiro ni hakwa ni njira njega muno ya gutuma maundu mathie na mbere mieke ya mawira ikionekana njira hiana toguo soke ninge tombe twiciria atiriri na ni go support youth muno youth ni macererio mawira ni methero mawira no na ori ni matuge creative ni mathomithie tutuka innovative kiugo ndari guguata na gikuyu ni andu makwenda ni andu mena uge muingi muno undu mangihota na kwika kaundu taigwa twathomaga ithuiri na mweci mwana wa tondu ithu turi wa gateneri ithu ni twathia kurimia mwana maina kuria gwitu gitugi ugathi ukarimia kahwa nigetha riri uthii ukerihire school fees waigato tajira atiriri umuthi uyu ri ni mwana uriku utocio wakwa ndi nake ungithie kuria kihoro ke muthukwa muthuri uyu ati ni ngwendia ngohauja kana njine to makana na hau uguo nigetha njoe mbeca icio ndwarire mwarimu ngathome tareke gucoke thutha hanini muheshimiwa na witikire gucoke thutha na ngwamba gucoke thutha na uhoro wigi housing tondu uhoro wa housing riu ni watho kila mundu wi wira no nginya arengwo mbeca icio na ni irengetwo tondu mwaka turathii ungi riu na mbeca no irarengwo na tell the members of parliament had the other day majirire ati mathire tu kwona marugire TV ni tinimerera ya mararagia na Kenyans ati kwao gutire kwambiririo project on emwe go especially go ko Nairobi no mbeca no ikoretwo ikirengwo na nikio nginya andu aya nini makoretwo makiuria atiriri mwaka umwe no ainikiriria niki mukoretwo mugika na mbeca ici to tariu no turengagwo ni njona no urengagwo no mbeca ici no igwa mwaka no athira na mubunge ni ukauga gwake gutire kindu kiri kiambiririo mbeca cikoretwo igikate ucoka kwina partnership kwina andu maroka makagena partnership ngaka nyumba icio moe nuthu ringi thirikari yo nuthu mendie merihe then mbeca cikoretwo igikate gucokeria ngugi atiriri thafinari nduhu aketha fina miaka igana ni akiona muthenya umwe ona kuria kwa Roma ri gutiakiona muthenya umwe tutige kuhika muno thirikari ni rimitaratara ndikora gutetera thirikari tondu tukira mweci mwaturi o thirikari no ona yukire thirikari nikio turi ni thirikari tukenda kuga atiriri uhoro wa mubunge kwa gutakitwo ri ucio ni athie no kuhena mutaratara ukibangitwo ni athie akore uria in charge na housing minister in charge na housing
tona ithuĩ tũngĩenda ona gwitũ ngũhe ngerekano kĩu na ti gũtũmi kĩgano gĩaku gati mbeca nĩ irora kana thi kũndũ kũrĩa kũngĩ ona gwitũ ta kũrĩa gitu gĩtugĩ ũtangĩthi wĩra gavana ithuĩ tikona mbeca twĩ nacio ũtangĩthi wĩra gavana nĩ gavana no mũthaithe harendera kabarabara thondekerwo oera kũja no akome mũthenya ũmwe akora komaga tuge for example akomaga gĩkandara kana kĩharũ kana kũrĩa gĩkomaga thĩinĩ o kũrĩa ena koma kũndũ guothe ora kũja nĩ arikara mũthenya mweciria atĩ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kĩhiti-inĩ kwĩna barabara thũku ndangĩciria ũguo akwĩrwo atĩ no tondũ ena waidi ena irene mũno na kaba nĩ niĩ njoe jukumu thiĩ ndĩmwĩre atĩrĩ gavana na tondũ ndacagũrwo nĩ andũ a gĩtugĩ harĩa kĩhiti-inĩ rĩ hena gacĩra gatarĩ kega hena gataraca hena barabara yambũkĩte no ndũngĩikara haha ũkĩnegene TV-inĩ kana ũkĩarie TV-inĩ ũgĩe atĩrĩrĩ gwakwa nyũmba itirĩ ciakwo oya ikinya orera andũ aku atĩrĩrĩ ndũmara represent wega tondũ watho nĩ matatũ kũregistrate itũ nĩ gũthondeka mawatho na kũrũgũmĩrĩra na gũkĩarĩrĩria rĩu ũcio nĩguo mũndũ abatiĩ gwĩka rĩu niĩ ndauma haha rĩu gũthiĩ kũrĩ gavana rĩmwe tondũ nĩgoka gwakwa rũciũ rĩ andũ kwenda andũ nĩ mabangi atĩa na no ngende mũringĩrĩria ũka gwakwa ũhingũre irathi ciakwa nĩ wanyita ũguo nĩ ona ingiuga ndĩrenda tũtwarithie ndereti ĩno kuma harĩ mũhecimiwa wa kũrĩa gĩtugĩ mũhecimiwa Mai niĩ ndaigua ndakena tondũ wa rĩrĩ mbia ici nĩ irarengwo nĩ cianĩgwo andũ nyũmba nĩ cianĩgwo gwakwo na iakagwo rĩ he handũ itarĩ ndamenya wega he partnership ya thirikari na developer na investors no tondũ mbia ici ĩrĩhagwo ũrĩa I'm a developer so I know very well about construction nyũmba ĩno ũrathiĩ ũkagũra 4 million for nginya 5 million ya 2 bedroom nyũmba ya 2 bedroom ũgĩthiĩ ũgũre kwa developer wa kawaida ũkwenderio ũguo na ndĩũkoĩ kwanza your own compound wendio 6 million nginya 6.5 ĩthĩinĩ wa own compound ĩno ũrenderio ĩthĩinĩ wa eka unit kamwe nyumba time 100 ukendia na price of 4 million to 4.5 million reke ndĩkwĩre atĩ ũgĩtara mbia icio irĩhiri yayo nĩgetha ikariha irenda mĩaka 26-28 years rate ya current rate ya ũrĩa market yana ya rentals ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mbia ici ona kono tũreka ũguo nĩirateithia wĩra no nĩgĩteithagia wĩra rĩ ithia mũhuko rĩkũ ndikũbuata hau ĩ tondũ mũno ndikire mũno ĩ no njuge atĩrĩrĩ twambe tũhere meciria ma nyũmba ũrĩa cingĩakwo kũndũ guothe tondũ ta developer na ta mwana biashara rĩ mũndũ aigaga kĩndũ harĩa hagĩrĩire rĩu ndũngĩthiĩ gwaka nyũmba kũraihu ũtige taũni-inĩ no njoke njũrie atĩrĩrĩ nyũmba ici tũraka rĩ tũrakĩra andũ ici tũramomora cina mĩaka 30 rĩ ciakĩtwo nĩa kanto ndĩrokũria tukwĩna nyũmba kwa nduka atĩ cia kwĩna maĩ no ciĩna mĩaka 100 kuma ciakwo ici irakwo rĩ igathario nyũmba ya mĩaka 30 gĩthario rĩ irathario kĩ mĩaka 30 surely kuma yakwo ĩ ũrario ho wa 1994 nĩguo yakirwo no nginya mũthĩ no ĩtũi ya ngoroba 5 gũthiĩ na igũrũ no nĩ raho rĩu ĩ nĩ ta ũkiuna guoko gũkũ ũgathondeka kũrĩkũ gũkũ twĩna thĩna na njĩra nyingĩ mũno accountability nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa iria iratetio mũno makĩria thĩinĩ wa thirikari na nĩkĩo andũ maraumĩrire bara nĩ tondũ wa igoti no nĩ tondũ wa rĩrĩa marutĩte rĩkoretwo rĩgĩka atĩa well nĩ no njuga atĩrĩrĩ andũ mũno kũringana na thikĩrĩirie marauga igoti rĩarengwo kũrĩ group ya andũ maiganona wona marĩ makamera nĩ mahonie inyuĩ na nyũrĩ mwamũikare atĩa hau nĩho thĩna ũrokĩra tondũ wa rĩrĩ na ngũrie wega before 2022 rĩ nĩ kwena harambi no rĩu thutha wa juzi rĩ ũrona mũmbunge tu athiĩ handũ akauta milioni 5 ciganona ũkaigua kwĩ mũmbunge rĩu nĩarutĩte 20 million within 1 month no hĩndĩ ũreka ũguo nĩ kanitha na nĩ cia mwena ũmwe no area ĩmwe njũria atĩrĩ no wega kanitha gũhotherwo ngũria atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kũhotha mbia cia mũthemba ũcio na warorwo income ya project ciaku ciothe itingĩrehe mbia icio hau nĩho thĩna ũroke kũringana na imwana irauga imwana irauga nĩ irora mũno na ndĩrekia kũmenya atĩrĩrĩ step ĩrĩa tũrakorwo tũgĩka yothe ya development ya kĩya mĩikarĩre ya mĩarĩrie andũ arĩa meharagia marakuona
nyura meambira to no ahuna nyura monia we mwisho urua wangi ni wikatiriri mutongoria wothe ni hinda rya kiria uikuruka ona ahuna geria kwika atia kuhumbira nda tondu ciana ici uracionia ni honie ni rucigo igukira gwakunja cuge ona ithuĩ turari ni turarire ni tongithio ikare handu in the village we wika kana slamu-ini we wika slamu-ini thiũrũkĩu ni andu ngiri ciganona urarugira migate hau nja na ciana ciaku ni igire migate na nguku no haria mena gathani kuha irio andu acio matigo kwaruruka hau niho thina urokira neke tuge uri mundu wothe mutongoria erore atige gwikira ki gucungania mwaki tondu hindi urathi kuyanikira andu ria kurania andu ria wikuo na ni wararia alafu ningi ndukariganirwo nona nginya haro no irathi no party haro nao no ichangiete haro ici tondu majia kurwa nuiho riu majia kurwa oguo andu marona ni irio irarui na irarui na andu matanyiete iko andu matanyiete kuma wira irio na kwanza mahuranga mundu umwe irio ciko ne nyingi ona thino no twenda kugena ciaha horo wi hau na ndakwira ni ndariria na atongoria cherio twari hau na ngimenda matuma mamenya haro temperature ikuruka last week but one no rugo kinya wiki ino ndirahuragirwo thimu karike wonete turaria heno horo igie gucenjia kwa mahinda na hau ni tugucokereria naho mweshimiwa ni ndaringia form 4 ambire nginengerwo icembe tena kazi ni gakogete gokanio twari mai twatiga thangari ciarĩ mũgũnda twatigire nĩ ciathira nĩ anjuga aruti awĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũruta kũngera no rĩu maũndũ nĩ macenjetie mweshimiwa nĩ tondũ thaa icio na mĩgũnda ĩyo gũtirĩ na mũndũ gũthiĩ gwetha kĩbarũa kĩa mtheci gũtirĩ na mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ very creative nĩ tondũ rĩu nĩ yambĩtie gwetha mawĩra thĩinĩ wa online tondũ rĩu kũu nĩkuo kwĩna opportunities makarehe America haha makambia gwetha tũbeca tũnini ona ũtathondekete maũndũ wega wa ũrĩa ũngĩ empower these people ningĩ nĩ warehe igoti na ndũrahota gũtarĩria ũrĩa ũrekire na igoti rĩa last year na ngwĩciria no frustration ile mweci mwendio ũrĩa tũgwĩka tondũ twĩke nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũbreke ndeto ĩno kĩhinyo tũrathiĩ na mbere na gũcira ciĩgiĩ thutha wa mĩrũrũngano atĩa rĩu na tũrore nako thutha wa Gen Z gũkorwo makĩona ta mahotana na rĩtana rĩa gũkorwo rĩgĩtĩkĩrwo nĩ president ambunge nao maratigirwo ha maraikirie rungu rwa mbathi kana mario harĩa nĩo mararĩhia okay tũgũcoka na mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra *317# ikira gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 cagũra box ĩmwe harĩ ithano no wihotanire nginya 500 ngicokereria thĩinĩ wa ndagĩka ithano ciũkĩte nĩ ngũhe mũhotani witũ wa kerĩ kĩrĩa agũkorwo ahotanĩte na nĩ mbeca ũramba gũtũmĩrwo ndĩrahũrĩrwo ithuĩ tũrahũra thimũ o gũconfirm tondũ we nĩ ũtagũrire box niĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ twĩkĩrie nĩ tũroka tũgathiĩ kũraya. Kameme TV. Good people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24 Plus app. Habari ndio hiyo. Enjoy more family time watching Akili Kids TV, the TV station for children and families on the K24 Plus app. Download the K24 Plus app and sign up today. Hihi mwena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Mtuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Siraheli sindonyo, walieko
Unja ndio Osometono Vale hago kokoya yo kalai go kwa DSM Place for floor. Tokana gathone kuduta hate kaine. Karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka stand tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Ngai wawe mwake o magambo. Na hero bogo guthakira yes bomire tu inaga muno weta gwate no male kwelolela magegele Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrogwo Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makire ni twagicokereria na ndirakuririkana ni tariki 28 ni kuinĩkĩra tũrainĩkĩria mweri wa 6 tuingire mweri wa gathano na nĩ karĩa tugaga ũrugarĩ umanaga na nda ĩ nĩ tondũ wa heho no rĩu tuga ũguo rĩ tika twĩna gĩa kũrĩa nĩkĩo twĩna acimi haha nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa mareka nĩgetha matigĩrĩre atĩ maũndũ nĩ mega kũrĩa ground na kwĩna rĩera rĩega rĩa wonjoria. Tugĩthiĩ na mbere ũguo na gakũririkania ndĩ na mbeca ngũkwĩrĩire na ndakwĩra hihinya kĩndũ *317 hash wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 na nĩgetha wĩhotanire ciringi itanyihĩire 500 ũcagũre box ĩrĩa ũkwenda reke tuone mũhotani witũ aikire karĩa kerĩ ũrĩa twĩ nake. Helen Gathoni namba yake ĩrĩte na 414. Gathoni Helen. Hello. Gathoni ndirakũnyita. Okay. Hello. Kwerwo atĩa? Wega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena Gĩthũrai. Nĩ atĩa wĩkaga Gĩthũrai? No mũgatĩkĩra ũguo ĩ. Okay. Thiĩte Kabanda haha. Oh. He dambox wacagũra? Ngũcagũrĩte. Ũgũikĩtie mbeca cigana wacagũra box ĩrĩkũ na wahotana mbeca cigana? Wĩkĩtie 200. Okay. Ndawini 87. Ngiri 87. Ngiri 8. Wathagũra ithandũkũ rĩrĩkũ? Ya gatatũ. Box ya gatatũ. Na ngire rĩu ndũkĩrĩ mbere? Biũ kwanja. Thengio tũgeithanĩrie Gĩthũrai. Ngĩmageithia thengio. Nĩ wega mũno cia gwĩtwo Gathoni kũrĩa mwena wa Gĩthũrai tũcokererie nĩgetha twinĩkĩrĩrie ndereti na nĩgetha tunengererie mũndũ gwĩtwo DJ Salim mweke ũyũ mena mũndũ gwĩtwo Nonsizi matũtereve thĩinĩ wa ikerekaria kwĩ Varita Mosh. Tũrahe na ngerekano ya last year kana mĩaka ta 20 hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrakũraga na maũndũ marĩa maratũraga kuo na maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie mũno. Actually hĩndĩ ĩyo twathiaga nginya ibuti cia gũtua kahũa thaa icio na maũndũ macio nĩ macenjirie mũno. No rĩu rĩ mũhecimiwa mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩria tũmaũndũ very innovative, they are very creative. Na mona atĩrĩrĩ ona TikTok no ĩtũhe kĩndũ reke niĩ njĩke managi makwari ndionere umithio, Facebook no nyone kanyamũ no njĩke writing nyone kĩndũ then ona ũtanjĩrĩte ũrĩa ũreka na cia last year rĩ ũkangũtha igoti rĩngĩ yani ndũrenda kuona handũ ndĩrahuhia ndukuona tarĩ leaders sometimes matarathikĩrĩria ũrĩa ground ĩroiga. Nĩ ngwĩtĩkania nayo nyambe njuge atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ na mbere amba ũthikĩrĩrie ground tondũ rĩu ona twĩka waikara Nairobi gũkũ wona gũkũ ngari igĩthiĩ na mbere ndũngĩhota kũmenya ũrĩa na kũra macinani na youth maũndũ meraririe mũthenya ũrakire maũndũ merekaga rĩ enda kuonia andũ othe atĩrĩrĩ nĩ marakarĩte na nĩ anogu punda amechoka na ithu twakwarire tũrĩ aciari ao rĩ onio kanua gaitũ their mouthpiece na no nginya marie na nĩ marari na mũgambo mũnene mũno kinya president we mwenyewe ararũgũmia oneretwo nĩ ambunge atĩ nyamũ ĩno nĩ ĩthiĩ na mbere ĩthiĩ na mbere rĩtwa nĩ maragĩkirie kura makĩria aingĩ ũguo majority nĩ marakĩwinĩte arathikĩrĩria mũgambo wa mwananchi ũrĩa wĩna gũkũ nja ground nĩ yaria njoke njuge atĩrĩrĩ it is true ũhoro wa magoti makĩrĩ maingĩ nĩ tondũ wathi mwena ũyũ na mwena ũyũ
na maundu maya mothe ni turenda bururi uthie na mbere tondu naguo thirikari igukiaka mabarabara naki no riu no he ciugo kiuria atiriri matirona mawira maria marutitwo na magoti maya ni high time kana no njire mutongoria wa bururi ona ndi mundu munini ndi mundu MCA na kuria macinani tono turakiwa andu marangitwira mutongoria wa bururi ni wega ukikire andu audit ukire andu atiriri mwaka ucio urathire 2023 up to 2024 June hara tugikinyite ri maundu ma marikitie gwikwo na finance bill ya 2023 tukinyitie handu haha na kuma tuingira thirikari ni 2022 twahitithio thirikari ni ri mani maundu maundu maratwikite hagikorwo na accountability ori muyuthi uria ona ngere funjo ringi ithe ndugukiona mutongoria bururi omera atiriri bilioni ni gucokio kuria bunge na nenda kanja yothe ndikumicaina maundu maria marari moru muno maria mari ma Tuesday ri matinacokerwo muthenya wa ira guku Nairobi uguo ni kuonania atiriri kwaria gwake kwina kihonia angiamba guthikiriria na kuria macinani matura kurauga na mo makire njugi atiriri abunge itu ri to nio makire national government ri o tore ni thia gituge na no gwi mucimani njui ka gwake wadi yakwa gathigera andu agituge atiriri oh no niguo njikite ndeithitio ni governor right jakite ECD no jakite barabara no jakite thibitari no ngejeri maria mai haha ndongotwo ni governor onao ni moke marugumirire mutongoria wa bururi tondu ni national government ni abunge ni moke mogia atiriri riu nie na nie ndaheo milioni cia kuigana 50 kana 30 ira tukiheagwo ni CDF GCDF ni jakite irathi 10 ni jakite undu muna na tondu na mere andu atiriri kwaje kindu kimwe gigitwo civic education andu ani mathomithio civic education nigetha uhingo tugithomithio ri mu ni akota kumenya atiriri ati mbeca cia rogotwo haha ri itoragwo handu hana na ciikite undu toyo na ni kaundu kangioneka na gucoka gukiena toro namba ya riri kana ko namba ikiandikwo screen ini hingo toko na kindu gitako coronavirus ri igorari guku ri he nyamba yakoragwo toro free atuona kathina karago kahura namba nigetha wateithika na ambulance igokana na maundu macio mangi ona guthirika ine iki uguo maundu bara mothe mekitwo ri ni mekirwo hara screen ini ati uguthio o thimu-ini yaku uhinya kana namba kau wone atiriri thiini wa mathio yari kina twaheo mubunge twaheo milioni 150 150 ri ciikite o no na basically milioni 150 ri ciaumire kuri magoti ma Wanjiku makagairwo ni treasury na gwo wathi kura Kajiado otaguo wathi kura kungi Bungoma otaguo na gwekwo guo kwaga na transparency gutire hingo bare kagia to mune akona ati haya tondu turego hora magoti maitu ri ni turakeirwo level 4 hospital irakirwo ni mubunge witu ni turakeirwo rami kilomita 7 cia rami ni njikire ni kuona weka mathabu macio ma milioni tondu mubunge uyu ri ndena mbeca akigite haha ugu irauma kuria kuri nie na mundu uri ungi ona tuga save president muno ni ni wegiuga andu maheo kindu accountability na maheo na amba mari uragia kira mekite o komodo mana mangi ni meragwa ati lipa na M-Pesa ikodo geda wikodo muna e-citizen ni gukionia maundu macio mothe ni twero uria tukotugika mweshime maina tukinekireria ndeto ino abunge amwe ni mararia uru muno yes nginya even after the bill ona president akuani kwetoka ona before then ni mararia uru makwa ni kwetoka mukiera na mutiko mutekwenda guti undu mugwika na makona ta methini wa kirathi kiho iguru muno makiri ikunana ona even though kwina andu makwite ngi muno makiria andu aya anana nrukuo bore matire bara umakona apna kuatire ni twahera na ni twa apologize ona ugatura kiuraganire no ne giko gyaku nigo kirarindire to that maybe maundu mara barahanikire no even now mararia uru muno makiri riu andu acio mararia uru ri tondu ni anini tiingi very few wa mbere kuyo marariwo matioi ona hanini na ni atongoria mutongoria wothe kire rani kanua mutongoria ra kanua cigo ciake mithire yake na mikire ya maundu tondu cigo ciaku irio kwaria no icine kana ciake na gukwe mohano 207 heda ya harori that particular day that Naivasha horo the following day ni ndahurirwo tukuni tha imwe guo ngirwo rucio ru guide gakwa ria
ni ndaririe na andu acio na negotiate on behalf of, you know, on behalf of Rongai ngimeracha mutigeke uguo hei rucio rwika Rongai njaririe andu acio na tuko nimukona nimuka report hwaini ndaremwo ni muokoke negotiate na ndara ruda ya godimo ali na general na ni private number ali na general ni ndio undu ya Ngai andeithirie ngimariria na ni thaimo ya hwaini ngimera rucio ngoroka kunyitania andu othe riu ni ngiuma hau uguo tondu twagira resort ya uchaguzi ngithie ngihurira speed ngihurira macivu tukicamania rucini tukiuga ino ti haro ya thigari icio ya mishinga ni nie no warugamite wetagwo Koni wa ODM na mwana kiongo wetagwo Agila Mujaruo tukiona tuli andu tana Agila ri neutron Mujaruo murata wako na ere wa ODM no murata wako na hena nogi mwana kiongo wetagwo Pepe owarika riakwa tugithiruka nao kuma thaa 3 nginya thaa ya hwaini twacamania muingi tukamera we mwanyona murona PNU tondu by then Kibaki na PNU na mwana ko ni mona ODM no ithin twarwa aca aikorwo tirarwa ri murorania ki muterere ria mukaigua ciana mwana wa Kibaki na wa ri ni marwai indo mukorania ki no aiko matirarwa ri mutikarwe twithiruka Rongai yothe tugithigithiria tugithie ngong gwikinya thaa igire mani ndaikarire gitini ha ndaikarire uguo gwako nyumba ngiokerire nginya the following day ndikunoga ndikara thio thimu yoka na private number ngero ni mauta wira mwega no rucio mate resort kwa uria tugeka kuu ni gutungire kire kwanyu mwenye yo ngina ifasha yari upside down yari gukangu piu andu mone makwita gukua mshugo ni ciakaga na ni momoraga kwende hurie githuri ndugi atiriri ona mwoka ni mutokora itwa ya ugani guthira marengi athirire pio tondu iyo ure kwanike ni ifanye nigo kungahanikire ku no kanua ni ndwa guthima na kumenya ati timie ni ruci rwa ruriri timie ni turari turiri othe mutongoria wothe no kinya ko akiyuria araria akihura githuri no ariganirwo we mwene niwe sample ya andu aria angĩ othe kabisa Tukio nwega mahastera twinikireria na rucire go na gikaro na andu akuria gitugi tamariria ndagika mo nigetha twinikireria thank you ndwa gitugi ni wega ni tondu ni munyete na ndimwendete muno ndimuhoyagira Ngai amurathime hamwe na tungatire itwothe makothini wa gitugi njoke njugi ati rucio governor ni agoka kuria gitugi na akathi kuria na thare turakire ya Wambwe na thare turakire ya Gikoe na thare turakire ya kuria gugwitwo Kirimega na acoke oke gitugi kiharo gia gitugi niguo tugacemania andu othe no ka gitugi ne wakwariri horo wa inua mukurima tondu gavana witu na kana timu yake ta Kabagara haga mutu wa Kabagara oguo ngwica ati kaka mutu andu ya mauka mbere ta ngiri imwe andu ngiri imwe ha mbere kana ngiri imwe na matano makona kamutu oguo ukoro wa mbere ukinya gitugi ni bangite ni ndathi kuikurehe hamo muthe na ite nigetha andu moka maikare tondu gavana kwa kinya thainya na nigetha tumunyite ogeni coke tu tumwire atuhe maendeleo maria mangi atwirire na support governor ucio witu Kang'ata tondu ningi muhoya uteithio ni aheaga na nijitikitie miaka ino tigarite 3 maundu maingi ni twi ndamuheire maundu mangi ma barabara cia gwitu ndamura kinya na kuria thibitari ya kuria gwitwo Kambara nyagwaka na andikirie kunjakira thibitari kuria mwana wa Mihuti na njugite kundu location ne gukorwa dispensary yayo uguo munyitire andu agitugi nyite kibara giki wega na muhoere biu nigetha hote kuona mbe na mu support nigetha kinya 2027 ni wira ni ukearia na ndamuhoya mugakindi kana to mukiri andu wega asanteni thank you nwega mashimo maina ogate tukiinuka wabere juge andu aitu othe Kenya uri hana mako makimenya rucio rwitu gutiri handu hagitwe Kenya iriku Kenya no ni itu ti na guti Kenya kage tuguthie ona yuthie no itu ri ni mamenya uti hage tuguthie ni tugerie ucokanirira na tweherie marakara na hasa yuthi eririkano tugerie create biashara na tugerie ona kono tuwete entice investors moke ngetha biashara ko cienyi kambuni ko cienyi ciako cienyi na kia mawata kwa mawira ni mariku ona andu ma create mawira kuma hau tuko tukimenya ati tungicina bururi uyu guti ungi tuguthie
ũngĩthiĩ bũrũri wa Rwanda 1992 moka gũkũ na moka gũkũ mũndũ arĩ mũnene mũno athiĩ akĩbarũa rĩu gũkũ aya orona marĩa nene mũno magĩthiĩ bũrũri ũngĩkũrĩra kuo kwĩna thĩna magĩthiĩ cibarũa raheri othe twĩnayo ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna kĩ twĩna thayũ no nyende thayũ ũkorwo wĩho na nĩgetha thayũ ũkorwo wĩho no kinya ithuothe twĩtĩkĩre atĩ kwĩna thĩna wa wagi wa wĩra kwĩna thĩna waciara ũkorwo nĩ thomũ na itina wĩra na nĩkĩo kĩratũma wone ĩno Gen Z mena ũruo gũtoo mena degrees matina mawĩra na ũtirĩ ũndũ tũraciria wa gũkirĩti mawĩra hau nĩho thĩna ũrĩ. Thank you. Ogate Mohes na nĩgũthire athi. Na tuhe kaida twaragire muno niga tuthomithĩtie muno ngwenda kuririkana kaũndũ kau itana ugaga gitu GCK muthenya wa Sunday members ona twite makanitha maingĩ kũu tukambĩrĩria service thaa 4 andũ othe agĩtuge na tondũ nĩ athuri akanitha mũtungatĩri witũ ũkai nĩgetha twake ona marĩ kũrĩa diaspora gũkũ Nairobi ũkai twake kanitha witũ wa Gĩtũ nĩkuo kĩhumo gitũ tuthiĩ na mbere. Asante. Thank you. No wega muno makiria tukinyie hau ni tondu riwaliti atagirira muthamaki mutheri kwivira Friday na nigetha tunegererie Salem Kai na mundu gwetwo non seas matutereve thiini wa ikereka riri ringi umuthe ni kwivarita ni kuruthia mithwe kiregenda rio kuirega na haha ngwiraga ni tuite gathithino kidogo twikenie kidogo ni tondu waga kwihe gikeno nuga kunengereria non seas ingemunengera ri niwe wina box icio ingi igiri cia tigara ni tondu kwina box maita meri oitha kwitukira star 317 hash wikire gatagata ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucagure box imwe hari ithano no ihotanire nginya 500 ni kwitukira star 317 hash ikira ciringi 70 nginya 1000 kiria wina kio kana kwenda nigetha no ukorwo kihotanire gucagura box imwe na ni ukorwo ugiikerio besha kurigana na box iria ugugicagura tobe tuthithini wa kwivarita thaici tobe tukiruthie ndugathie handu umuthe ni umuthe asema kesho kweli wa muongo weekend njega ikirathimo mwene nyaga murathime na mumenyerere tugicemania Jumatatu tucemanie tukina rwimbo rungi rwero rwa kirathimo tuiganitwo ni wega wanyene ucio mwathani turaga muoyo ngai njega na mugena weekend ya kirathimo.